wa mwambĩrĩrio wiki ĩno nĩguo bamĩrĩ ici ciekorire haceke kuona nyũmba ciao ciamundirio mwaki meroire kuria kũringana na ũthuthuria wonanĩtie atĩ irarí ta njĩra ya kwĩrĩhĩria mwanake umwe wa ukuru wa miaka 26 uria kũrerĩkana athecangirwo na kahiũ ni mwanake wa mũciĩ ũyũ Vincent Odhiambo na kũragwo. Vile nimekuja nyumbani nikatoa tu mbuzi zangu nje nikaingisha ndani ya nyumba. Vile nimetoka kidogo huyu msichana wangu alibaki huko nyuma. Vile alibaki huko nyuma nikasema wacha nimwangalie kwa ajili ule kijana yao alikuwa huko barabarani. Sasa nilienda kumwangalia. Vile nilifika huko mbele si kumpata nikarudi. Vile nimerudi nimekutana naye huko njiani. Akaniambia we kimbia usirudi huko nyuma kwa boma. Kimbia. Hao watu washaingia kwa boma. Watakuwa tena walikuwa nataka waniue. Na mimi nikakimbia. Kũringana na nyina wa Vincent mama Jane na Kate ni aratarĩria ũrĩa onire nyanake cirigicĩirie mũciĩ wake oro ũndũ ũmwe na atwarithia bodaboda arĩa marĩ na matanya ma kuona mwanake wake makiuga nĩ oragire Dennis Ochieng. Na thutha wa kwaga Vincent nĩguo mambĩrĩirie kũmundia nyũmba mwaki na hau magĩtiga macina ngũkũ oro ũndũ ũmwe na mbũri cia mũciĩ ũyũ. Hivyo baada kidogo tumesikia tu pupu. Nyumba inachomeka, tunaona mozi inatoka. Nyumba imechomeka. Nikikuja hapa nimepata mbuzi yangu imeua wameweka hapa. Mbuzi zingine wamechukua wameenda nayo. Na kuku zangu zingine wameenda nayo. Nyumba 4 yangu na huyo kijana aliua mwenzake na kijana wa pili na kijana wa 3. Mama Jane na ugĩte na thutha wa gũcina nyũmba bamĩrĩ ya Dennis no iracokete makuĩte mabanga akĩũria thirikari kũmagitĩra kuona mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ. Maisha yangu sasa iko hatarini kwa ajili ya watu wanarudi kwa boma wanakuja na panga. Sasa ninaona kama nimeogopa. Ninaomba serikali waniangalilie maisha yangu. Munini wa cibũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kocheng George nĩ aratarĩria nĩkĩ gĩathire na mbere na njũkanĩrĩro ciambĩrĩirie kũ na Dennis acamanirie na gĩkuũ gĩake atĩa. There was a tournament and the home team were defeated by a team from Busia. So the victim were protesting why our team is being defeated at home. So it is after that a scuffle ensued. After that scuffle, the person who stabbed Vincent was trying to cool. Also the victim they had no issue. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde Mr. Yoga augĩte thutha wa Vincent gũtabania gĩko gĩkĩ nĩ tharire na rĩu nĩ orĩtie mũingĩ gũtigĩrĩra matinoya watho moko-inĩ mao. What I can tell to the community that people must avoid taking law into their own hand. Because as you see the damage now, the people who bear the burden is the parent but that didn't even know about Vincent. Na rĩu mwĩrĩ wa mũtigaire nĩ ũthamĩtio kuma mocarĩ-inĩ ya Siaya nĩguo thuthuria baranginyo ũtabanio. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo wa mwena.